Namba nene ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ matiũĩ mũrimũ wa endometriosis, na aingĩ ona marĩ na ruo ihinda-inĩ rĩa mweri makoragwo makĩoya ũndũ ũyũ o ta mũtugo, ĩndĩ kũringana na arigitani ruo rwa hĩndĩ ya kahinda ka mweri gũkoragwo arĩ ũndũ wa ndwari. Rĩrĩa mũrwaru ena um, ena ruo kahinda gake ka mweri nĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩona specialist arĩa makoragwo makĩthondekana na endometriosis nĩgetha akorwo akĩthimwo kũ make sure nĩ endometriosis. Na kumana na ũyũ arigitani arĩa mohĩgĩrĩire ũrigiti-inĩ ũyũ mendekithĩtie kũrigitaga na njĩra ĩtarĩ ya ũthĩnji na ĩrĩa makoretwo magĩtabania kambĩini kũrĩ atumia gũthũrimwo mũrimũ ũyũ na nĩguo marigitwo. Kwĩ advantages nyingĩ cia surgery ĩno tondũ rĩrĩa mũrwaru ekĩtwo surgery ĩno ya macini ya laparoscopy nĩ ahotaga kũhora naihenya na akahota gũcoka mũciĩ naihenya. Nĩ agĩaga tũronda tũnini na agakorwo atena ruo thutha wa surgery. So tũgakorwo tũkĩona kwĩna advantages nyingĩ mũno makĩria rĩrĩa mũrwaru agĩra thĩinĩ wa surgery ĩno ya laparoscopy. Arigitani maugĩte atĩ nĩ kũrĩ na ũimbo ũkũraga nyũngũ-inĩ ya mwana na ũgacũngĩrĩria ruo kũrĩ mũtumia hĩndĩ ya kahinda gake ka mweri na nginya akaga kũgĩa mwana na maugĩte mũrimũ ũyũ ũngĩkũrĩkana tene no ũrigitwo kũgerera njĩra ya gũthĩnjwo gũtarĩ gũtema mwĩrĩ na nĩguo kũnina ruo rũrũ. You have the growth of the endometrial lining outside of the uterus. It usually causes a lot of pain to women. It can be managed both medically and surgically. Of course, the first line is to always try and manage medically. We give hormonal treatment for it. For a majority of the women, this is usually not sufficient, so they have to have surgery for the excision. Arigitani aya maugĩte atĩ nĩ kũrĩ na macini cia laparoscopy iria irahũthĩka harĩ ũthĩnjani na irĩ na macini cia kamera na nĩ irateithĩrĩria kũruta tissue ici. Arigitani makoretwo makiuma nja wa bũrũri magoka gũthoma ciĩgiĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ na ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtango kũrĩ atumia kuona atĩ gĩcunjĩ gĩa 10% thĩ yothe nĩ magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Into minimally invasive surgery. The resources here are absolutely amazing, specifically for Kenya. The skills and the teaching environment here is going to have a global impact. He's training physicians who are going to go out into the world and really do some really big things. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.